Na niĩ ndĩkie statement ya Wangeci njuge he statement ya tiga hau ya kuga no tũgũtonga. Rũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rũcinĩ rwega mũno twacemania haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩratha. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya cararũkũ. Twĩ haha twĩna majority leader wa kũrĩa kaunti ya Kiambu wetagwo Bwana Ikonya, twĩna ndagĩtarĩ Ragalo kuma kũrĩa Ruiru, na twĩna mũthuri ti Muthiora wa Mwathi, birthday boy kuma kũrĩa mwena wa Wangige. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ haha rũcinĩ nĩgetha twaranĩrie maũndũ ngũrani ngũrani. Nĩ karatathi ka namba cigana? 14. He ũndũ wĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Ragalo arenda kuonania. Kamũira twarĩtie ũhoro wĩgiĩ referendum na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Majority leader haha agĩtwĩre. Ĩ nĩma, ĩ tondũ by the way na wĩ haha na ndiũĩ ngũriganĩirwo atĩa. Karatathi ka namba 14 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Thika residents accuse Waititu of intimidating civil servants. Kiambu Governor Ferdinand Waititu has been accused of intimidating civil servants and forcing the transfer of those who refuse to toe his line. He has also been accused of pressuring government officers to either work his way or face spontaneous transfers. Governor wa Kiambu kũrĩa gwitũ Ferdinand Waititu baba yao nĩ orotetwo mũno thutha wa gũkorwo arerĩkana atĩ nĩ ara force andũ a thirikari either marute wĩra na njĩra ĩrĩa we arenda kana mahũrwo transfer. Ikonya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩka ũndũ ũmwe o ũrĩa wekĩte hingo ĩyo ĩngĩ ũkĩgwa ĩ, nĩ kũgwa kana kũ succeed gũ succeed. Nĩ to kũgwa rĩngĩ. Kũgwa. Andũ acio nĩo magũithie thirikari ĩyo ĩngĩ, ũmba nĩ wĩrwo. Nĩo magĩrĩire gũtungatĩra mũingĩ. Ndũngĩcoka rĩu mũndũ oige atĩ egũikara oro hau na ndakarĩrio atũme onawe ũgwe. Nĩ ũrute wĩra ũrĩa we ũrenda nĩgetha ũhingie kĩoneki kĩrĩa werĩire andũ, okorwo ti ũguo ĩ, akĩehe. Let's be very honest. Mũndũ ũgwĩtwo Bernard Leitich. Bernard Leitich nĩwe ũratuĩka atĩ areheririo ona thengia ya gũkorwo atĩ ti mũndũ wa mbere kuona akĩeherio, tondũ ona Mũgwe nĩ areheririo na thengia ya gũkorwo atĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marauga mũndũ ũyũ nĩ ararutaga wĩra. Onake Bernard Leitich. Ũngĩraiga kwĩna andũ aingĩ a Facebook maraiga. Ti a Facebook no ngwĩre ta rĩu Ruiru hena handũ haretwo Majengo. Andũ a Majengo marabocwo marĩhe thirĩ wa manyũmba, thirĩ wa kuma 1980. Nĩwanyita? Na kwĩna thirĩ ũcio warũgamirio nĩ kĩ? Nĩ High Court 1982. Na thirĩ ũcio ũtũrĩte warĩrĩirio. Rĩu andũ aya Majengo amwe ona nĩ macokire magĩkora manyũmba maya haha ĩ. Mũndũ ekũrĩha 200,000 na aikarĩte nyũmba mwaka ũmwe. Mararĩhio nũ? Ĩ nĩ kaunti ya Kiambu. Let me tell you something. Nĩ ũru mũno. Koguo On live TV oho kahenania. Let me tell you something. Andũ niĩ ndereirwo Majengo. Ndĩ ũhoro ndĩrarĩ kũhenania. Ndereirwo Majengo, koguo ti kũhenania, nĩ kũndũ njũĩ mũciĩ. Nĩ andũ moke maikare thĩ, mamenye ũrĩa thirĩ ũngĩrĩhwo, handũ ha gũ-push andũ marĩhe mathirĩ mamwe makorire hau. Nĩwanyita? Reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Thika, Kiambu, Majengo, kũrĩa guothe nyũmba cikonainie na county government ya Kiambu irarĩ. Ũndũ ũmwe tũraigire, na to ũguo wika, nginya ũhoro wa business permits nĩ kũrika haigo gũtararĩhagwo. Tũraigire ũndũ ũmwe. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru ũngĩka nĩ gũcoka na thutha, gwĩka, gũkinyĩra maũndũ maya na thutha, tondũ ũrĩa mekaga nĩ gũkũgiria ũthiĩ na mbere. Nĩguo. Na nĩkĩo tũraigire atĩrĩrĩ, nĩ twarũgamia maũndũ mau mo. We have given a waiver nginya Thika, nginya Kiambu, maũndũ mau mothe. We need to start from here and move forward. Na nĩ thengio nĩ auga ũguo waiver nĩ yeheririo. Ĩ nĩ wamenya andũ a Majengo marathiĩ kũrĩha nyũmba makerwo marĩhe mbia cia 1980 icio, matingĩrĩha mbia kuma mweri ũyũ. Kwĩ andũ matarĩhĩte. Koguo andũ a Ruiru nĩ maigua na andũ a Majengo Ũguo ebuti waiver nĩ yekirwo hau, nĩ yekĩrirwo. Ĩhĩ, nĩ ngwendaga kũgweta. Ngwĩciria nĩ arehe ũndũ mũnene. Fortunately, mũnyaka mũno twĩna majority leader gũkũ. Na majority leader nĩ a make statement. Na rĩu no ndangĩ make statement ta politician. Nĩ wĩra wa obici. I think Ragaro is behoves on you ũthiĩ confirm. No korwo in the, no korwo rĩu andũ acio maraingatwo nĩ wacio, nĩ merĩtwo waiver nĩ yaheanwo, no nĩ marenda kũrĩa. It's possible. It's possible. It's possible harĩa obici-inĩ. Ningĩkũria Nĩ rĩu mũno, andũ acio nĩ tondũ tũroria wagwĩtwo atĩrĩrĩ. ũndũ ũcio, ũrũmĩrĩre nĩgetha ũconfirm ũndũ He ũyũ. mũndũ wĩtagwo Kĩng'ori harĩa Majengo, ũcio nĩwe ũrera andũ marĩhe nyũmba kuma hĩndĩ ya thutha. Fantastic. Na rĩu tondũ ũndũ ũcio mũtiĩcũvĩra haha mũrĩ erĩ rĩ, no nginya ũcũvĩrwo wabici rĩ. Nĩ wasolvwo? Nĩ wasolvwo? Nĩ aria, Mathiĩ- akiuga waiver nĩ yekĩrirwo. Nĩ yekĩrirwo. Koguo andũ No nĩ ma- ũthiĩ wabici nĩgetha ũconfirm maũndũ Yes, macio. yes, that's what I'm Nĩgetha telling him. hakorwo hena official complaint. Yes, yes. Kana tiguo? Na ngwĩciria hau nĩho hararehe ũhoro ũcio. Rĩu njũkorwo he mũndũ ũtararuta wĩra wake ĩ, ithuĩ to nginya akĩeherio obici. Nĩ. Mũgwe abutirwo nĩkĩ? Mũgwe, ũhoro wa Mũgwe tũtikwarĩria wĩ igoti-inĩ. Ĩ nĩ ma. Wĩ igoti-inĩ, so that will be sub judice. That is true. Aya. Kiu gĩtama nakĩo nĩ tũkuona ũrĩa gĩkwĩgariũra. Twambe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ referendum. Thutha wa President Uhuru Kenyatta gũkorwo agĩteanĩria rĩendekithia rĩa kura ya mawoni, kĩama kĩa Jubilee rĩu nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩgacĩrithia makĩria, gĩkĩgacĩra makĩria kuona mĩatũka nĩ ĩrambĩrĩirie kwĩyumĩria kambĩ iria iranyitaga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩgĩkua kũrĩ na ĩgĩũka ĩkiuga kwĩna wara wa kũmũthinĩkania mbere ya 2022. No ona gũkĩrĩ oro ũguo, Speaker wa Senate Ken Lusaka nĩendekithĩtie kũninwo gwa ciama nyingĩ na ithenya-inĩ rĩu gũkorwo kwĩna ciama igĩrĩ irakuruhania ndũrĩrĩ ciothe hatarĩ na mũthutũkanio. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u nĩwe ũrakorirwo nĩwe ũratũmũrĩkĩra ndereti ĩno na njĩra ndikandikĩru nĩgetha tũcoke tũmĩarĩrĩrie. We have no time. This is what we want to deal with. We want to deal with these issues that we are discussing here, not running around the country asking whether you want another constitution or no constitution. Ni mĩario ya President Kenyatta agĩkĩra hinya uge wake wa hau kabere kũrĩa oririe ambunge kĩama-inĩ gĩake kĩa Jubilee matianĩrie ũteti wa 2022 rĩu akiumũkania mũrũgamo wake wĩgiĩ ndereti ĩno. Na najua ni wengi ambao hawakufurahia vile tulifanya. Tunajua tu, tunasikiza huko na huko, hata wengine upande yangu, hata wengine upande yake. Riu ndereti ĩno ĩgĩtanywo kuoya mwerekera mwerũ kuona wagagu kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ ũrambĩrĩirie gwĩthegea arĩa mehĩtĩte gũkua na kũhona kũrũgama na mũnini wa President William Ruto magĩkwaru nao makĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ marakungia wara. Jubilee ĩngĩikara ũguo ĩrarĩ yahota gũkanahana PNU kana NARC. No ũririkane NARC yoka rĩu yatigĩirwo ngiru ona ndũngĩciria atĩ nĩyo yathanaga 2002. Gũgĩũka PNU, PNU nayo ĩrarigirie na Munya na nĩ thiru, you know. Nayo Jubilee rĩu ngwĩciria matirenda ĩgathiĩ the same way tondũ mangĩranjĩrĩirie realignments ũngĩronire nao andũ a Rift Valley mauga atĩrĩrĩ ta ũrĩa Western marauga reke tũkorwo na kĩama gitũ tũ approach maũndũ maya twĩna kĩama gitũ. Speaker wa Senate Ken Lusaka agĩkĩra hinya rĩtana rĩa President akĩendekithia ciama igĩrĩ irĩ na mũthingi mũrũmu mũgarũ na rĩtana rĩa referendum. The constitution must be looked at. Okay, it's a living document, but this is the wrong timing. The timing is wrong. We need to focus now on development, not for a region. That every electioneering period. These are things that even, you know, promote tribalism. Kĩama kĩa ODM kĩrĩa kuma Raila Odinga nĩrendekithia rĩa referendum gĩkoretwo gĩgĩthing'ĩrĩria mũnini wa President etheme kũhinga rĩtana rĩa Raila Odinga rĩu gĩgĩtanywo kuongerera mayũ harĩ rĩtana rĩu kuona rĩu President nĩagitĩrĩte thiriti yake na Ruto. So we want to tell William Ruto, mahali uko wewe tulia, wewe fanya nini, tuliza boli. Kama unaona hii uwanja huwezi kukua, kaa kwa side, wacha wengine waingie kwa uwanja. Realignment iria igakorwo ciho, the biggest surprises cigakorwo ciho rĩu 2021 2022. Na wahota gũkanona Raila auga atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ngũinũka. Mũnini wa President ũrĩa ũkoretwo ihenya-inĩ ta gaturu kũmatha ũnyiti mbaru itaro-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri ona North Rift gũkĩmũhe kanya ga gwĩbanga makĩria amu mĩario ya President nĩ ĩhĩngĩte ũhotekeku wa mĩgayũkano makĩria kĩama-inĩ kĩa Jubilee ona gũtuĩka rĩu no hinya kambĩ ya Ruto ĩtaũkwo ũnyitanĩri wa Raila Odinga na President Kenyatta. Usitoke nyumba yako yenye umejaribu urais kwa miaka mingi ikakushinda, ukadanganya watu ati ninaenda salamu, lakini kwa nia yako umebeba kisu kwa mkongo ati niende nikawanya hao watu. Na rĩrĩ kamĩtĩ ya amemba 18 ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria wĩra wayo mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri tũrorete. Aingĩ a amemba mĩena ĩrĩa ĩnyitaga mbaru President Kenyatta na Raila Odinga nĩ matanyĩtwo kwambĩka ũteti wao kumana na maumĩrĩra kuona amwe ao nĩ marekwo wacige 2022 cia kũhutio. Thutha wa President kũhorohia kĩrĩa kĩracukagĩrwo gũkorwo arĩ ndũgamano kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩu ati ũndũ ta nganja kĩama gĩkĩ nĩ gĩkwaria kĩmwe rĩrĩ kambĩ ya mũnini wa President ĩthiĩte na mbere gwĩbanga 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Tũhũthĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Handũ haha ndereti iria ciraumanĩra na maũndũ maya nĩ nyingĩ mũno tondũ ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ handshake. Ĩyo nĩyo bottom line ya maũndũ maya mothe. Wakinya haha ũguo he handshake rĩ, ũkarehe ũhoro wa Miguna Miguna, ũhoro wa Nairobi, Ũkarehe ũhoro wa referendum, ũkarehe ũhoro wa iturwa, mwaka wa 2022 na gĩthurano. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ maratũteithia thĩinĩ wa ũthii wa na mbere ithuĩ twĩ ta Kenya. Ũcio nĩ kĩu ũcio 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 nĩ mũtwe wa mbere. Mũtwe wa kerĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto, ũngĩnyita ngathĩti ya The Star, ũrore ngathĩti ĩno, karatathi ka mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star yugĩte atĩrĩrĩ, "Ruto allies from Central Kenya go quiet on DP's 2022 bid." Yani Ruto allies from Central go quiet over 2022 bid. Ambunge arĩa maronekaga manyitĩte mbaru mũno mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri nĩ makirĩte. Nayo ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere, ĩkauga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ referendum ĩno na ũhoro wĩgiĩ handshake, nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩkauga, "In fury, Miguna unleashes drink attack on Raila." Akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, handshake ĩno yao nĩ wĩra wa wana, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa athire kũmũgĩra kũrĩa airport arĩ mũrĩu. Arĩ mũrĩu. Tũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie. Ragaro, tũtiĩrĩgaine na ndĩrenda gũkũria kĩũria very simple. Yes. Nĩ ũranyita mbaru ũhoro wĩgiĩ handshake ĩno ya mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga? Kĩũria kĩega mũno. Rĩrĩa handshake yekirwo hĩndĩ ya mbere, niĩ nĩ ndandĩkire Facebook, ona no mathi maone, niĩ ndiabutire nginya ndirĩ ndabuta. Ndandĩkire, "I support Raila 100% but handshake 5%." Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno mekĩkire rĩrĩa twarĩ gĩthurano-inĩ na after gĩthurano na before gĩthurano, na maũndũ maya mamwe marĩ emotional, psychological and economical. Nĩ matũragire maũndũ maingĩ mũno, nĩ meciria, nĩ mĩhuko na kĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu gũcoka gũkora mũnene witũ nĩ agarũrũka ũtukũ mũthenya ũyũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ werĩgĩire. Kũrora TV ũkamaka, ũkarigwo hĩa. Niĩ Kalonzo nĩ mũnjĩri, akanjĩra niĩ Eric ndaikare obici-inĩ yakwa haha ngĩrora TV ĩrĩa. Niĩ no menya ũtukũ wa ũcio ndiamenyaga, arorire akĩona na magego, okĩrire ainũkĩte. Nĩ Kalonzo Mũnjĩri. Rĩu kuga ũũ nĩ atĩa? Ithuĩ nĩ twanyitirwo na kĩmako kĩingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno, no gwaikaranga ũkona maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia, ũkona andũ nĩ maraikara na thayũ na maũndũ maingĩ, andũ marakorwo mena kĩ, mena ũigĩrĩrĩki gũikara hamwe. Rĩu ngona support nene ya handshake ĩno ona ĩraima mĩena yothe yerĩ, mwena witũ wa ODM na mwena ũyũ ũngĩ wa Jubilee. Ngiuga nĩ sawa, reke twenderee na handshake. Rĩu handshake ĩno rĩ, ĩna test of time. Hakinyire hĩndĩ twĩna handshake na hĩndĩ ĩyo no tũragĩra Miguna kũ High Court. Nona haha nĩ wĩ catch 2020, haha wĩna handshake na he mũnene wanyu wa military wing NRM e igoti-inĩ, oka airport-inĩ araingatwo, gwatuĩka ti mũkenya na kĩ na kĩ. Ĩyo nĩcio ciĩtagwo test of handshake, na ĩyo nĩ test twa undergoĩte nginya thaa ici. Andũ aingĩ aitũ matiramĩ na amwe na maramĩ support. One, nĩ ũndũ wa Miguna. Nĩ wonire Raila athiĩ Britain ũrĩa arekirwo, aranyitĩirwo mabango, arerwo without Miguna no handshake. Kwĩna andũ maraturwo. Wa kerĩ, handshake ĩra testwo nĩ andũ a Jubilee arĩa me mwena wa Ruto 100%, tondũ marona Raila gũka haha nĩ ta aroka kũhagũra ũ Ruto. Ithu Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo 2022 rĩu. Ira rĩ, Uhuru akĩaria ũhoro wĩgiĩ referendum ĩno, tondũ handshake ĩno nĩyo ĩrehete ũhoro wa referendum na nĩyo ĩrehete debate nene mũno ũhoro wĩgiĩ siasa cia 2022. Uhuru kũrũgama akauga, tũtingĩanjia gwĩciria ũhoro wa gũcenjia katiba ihinda rĩrĩ, no nginya twambe tũgiginyane nao ũguo ũguo ĩhana. Ũndũ ũcio thĩinĩ wa discussion ĩno yothe rĩ, nĩ ekĩra ngunĩko rĩu nĩ ũgũthira ĩ, kana nĩ hĩndĩ rĩu ningĩ akĩrĩria mwaki biũ? Nĩ gwakĩrĩria mwaki, tondũ ũririkane handshake ya yoimĩra rĩ, nĩ gwatuĩkire he maũndũ manana ma marĩrĩirie. Number one, ngĩkwĩra ũcio no ng'ano cia marimũ, gũtirĩ ũndũ warĩrĩirio, tondũ no marĩ mũgĩkeria na mũndũ na mũgĩkorwo mena MOU rĩ, communique ĩyo nĩ yumĩraga. Gũtirĩ communique ĩrĩa yoimĩra ya kuga ũrĩa mekire atĩa, maũndũ marĩa marĩrĩirio. In fact, rĩu ona komiti ya andũ arĩa 14 nĩo rĩu marathiĩ gwĩka atĩa, kwanjia kwarĩria. No ĩkorwo nĩ the new tactic of war, ũki maũndũ mothe secret nĩrĩ mahote kũrũgamĩrĩra nĩgetha maũndũ macio makarĩrĩrio. Rĩu mwena wa ODM nĩguo ugĩte, ũikaraga ũkiugaga atĩ maũndũ macio marĩ bara nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa gĩekire atĩa, kĩarĩrĩirio, no mwena ũyũ ũngĩ matirĩ magweta. Na nĩona rĩu mũtongoria wa bũrũri aretereire nginya hĩndĩ andũ ake marahũyũkire all over the place. Nginya maranjia rĩu kũmwĩra directly twĩre. Ona ngwĩciria nĩ ũiguĩte ambunge erĩ makiuga haha twĩre mũtongoria wa bũrũri nĩagĩrĩirwo kwaria. Noguo nĩguo araririe. Kuga atĩa? Ũndũ ũcio ndũrĩ ho. Tondũ kuga atĩ tũtirĩ na mathaa ma gũthiĩ gũtinda tũkĩaria ũhoro wa gũcenjia katiba rĩ, nĩ kuonania ti kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa mekire atĩa marĩrĩirie harĩa, which means mwena wa ODM nĩ ũkoretwo ũgĩka atĩa ũkĩhenia bũrũri atĩ nĩ ũndũ warĩrĩirio. Na angĩkorwo nĩma nĩ warĩrĩirio, nĩ kuonania MOU nĩ eka atĩa nĩ yathira, handshake nĩ eka atĩa nĩ yathira. Toru angĩkorwo nĩ marĩrĩirie rĩ, no nĩ arega rĩ in public rĩ, Raila angĩtigwo ahũndĩte on anything. Rĩu angĩkorwo nĩ aregana na kĩũndũ kĩu rĩ, na nĩkĩo kĩroneka thutha wa handshake ĩyo nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩ kĩnene mũno harĩ mwena wa ODM. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ta ũcio, tondũ noguo tũigire ũkoragwo warĩrĩirio. Rĩu angĩkorwo ũũ nĩ oiga nĩ ahũgũka nĩ oiga atĩ tũtiarĩrĩirie rĩ, nĩ kuga nĩ aitĩrĩria maĩ kĩ MOU ĩyo yothe. Koguo kĩũria gĩaku nĩ gwĩkĩria kĩria mwaki, yes. Two things, either nĩ marĩrĩirie, kũu nĩ kuonania nĩ era mũndũ ũrĩa ĩka atĩa gĩkũra moiga thiĩ ũgĩkaga atĩa o ũguo nĩguo amwĩra. Akorwo matiarĩrĩirie, nĩ a call out the bluff ya mĩario ĩno ĩkoretwo mwena ũyũ. So either way mwaki nĩ weka atĩa nĩ wanjia. Nĩ wanjĩrĩria. Tũ kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, after Uhuru kuga niĩ ndirona point ya referendum kana niĩ ndirona kĩrĩa kĩratũma twarĩrĩrie ũhoro wa gũcenjia katiba rĩ, expectations citũ kuma haha gũthiĩ na mbere in terms of andũ arĩa mekwaria na siasa iria tũra expect kuma ũmũthĩ gũthiĩ haha na mbere rĩ, nĩ siasa cia gĩthemba gani? Takinya ngwete igana ũna wĩgiĩ handshake. Our friend haha nĩ akonfirm atĩ Miguna nĩ maraigua ũru mũno nĩ ũhoro wake. Na no ngwĩre harĩ andũ arakaru mũno nĩ ũndũ wa Miguna gũkorwo enja e mũnene wa military wing ya ODM. Na kũrĩ andũ arakaru mũno nĩ handshake nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe. Kwĩ jeshi nene mũno na youth nene ya ODM ĩtũraga ĩrĩaga demonstration. Marĩhagwo gũthiĩ kũ demonstrate na monaga mweke wao wa kuona gĩa kũrĩa na gĩa gũikara makĩrĩaga matua nduka Nairobi. Gwĩ thayũ nĩ mamakĩte mũno. Ĩ tondũ thayũ woka rĩu we nĩ ũrĩe mũrĩnga wa mamu wanyu wathira ũkue. Nĩ wanyita? Nĩ koguo nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, matirenda ũhoro wa handshake. Na nĩkĩo ũraigua makiuga nĩ matekirwo by surprise. Tondũ mendaga o gũtũre ngũĩ ĩ hingo ciothe. No ngĩrora andũ arĩa me kĩndũ kĩao, mũndũ wothe wonjorithagia nĩ arambĩte gwĩka atĩa gũkena. All the same, kĩũria kĩrĩa nyendaga andũ matũcokerie nĩ gĩkĩ, Ndung'u, no wakorire ũngĩ thĩinĩ wa handshake ĩno ĩ, nĩ thirikari ya join opposition kana nĩ opposition ya join thirikari? Nĩ Raila wathire kwa Uhuru. Raila nĩ wathire kwa Uhuru. Koguo no who is calling the shots here? Nĩ Uhuru. Nĩ Uhuru. All right? No Raila no ũrĩa ũmwe tũĩ okaga handshake kahiũ ke ng'ong'o na nĩko arathiĩ akĩrutaga o twaikarakara akaruta kahiũ kemindo agatica agacoka agacokia. Tondũ wa rĩrĩ, you cannot eat your cake and have it. O toguo tũraiguire akiuga ndũngĩthiĩ ũkiuga tũtiacindire na twĩ mĩici na wĩkũ na wĩ thĩiniĩ. Wĩ thĩiniĩ. Ndũngĩhikia mũtumia agũcambagie na arĩ ogwa na arĩ ogwa. He must decide. You are either with us or against us. Aya, ketwambe tuwe thimũ. Wanyambura. Kameme TV, hello. Karana. Wanyambura. Wanyambura na na ũndũ arĩa haha thirikari. Thank you mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ tũkĩngeithĩria Rogaro hau na atongoria acio angĩ. Aithĩka. Na Rogaro nĩ atũtete mũno. Ndĩrĩ o kuo niĩ. Nĩkĩo tũreketie ũguo. Ndĩrĩ o kuo, no ndĩmũririkanaga. Sawa, tũtikĩrĩ na ũru tũrĩ haha Thĩka. Yes sir. Ha, ngĩkĩrĩa nderetire. Niĩ njuge kũregana kwa president ũgarũri wa gatiba rĩ. Atĩa? Kũregana na president ũgarũri wa gatiba rĩ. Nĩ ũndũ mwega. Tondũ Uhuru nĩ ararekirie kũrora andũ arĩa aingĩ marenda andũ mambe marute mawĩra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkĩte atĩ nĩ gũkũgarũrwo rĩu arathoma andũ aya arona amwe marenda mehurĩrie na mwena wao. Gũtirĩ ũraririkana mũingĩ. Ũguo cia Uhuru nĩ mathabu mau arekire. Arona we ambe ere andũ ake twambe tũrute wĩra. Twambe tũrekerie andũ aitũ wĩra ũrĩa twamerĩire. Aya, nĩ ngatho mũno. Nĩ ngatho mũno Wanyambura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Sasa. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. We. Ĩwe. We watia. Ndirĩ na ũru ona hanini baba. Nĩ ũhoro wa ma baba ũyũ Ũgagĩtwo kĩai kuma o gũkũ mwena wa Naivasha baba. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Kĩai. Mwena wa Karagita Naivasha baba tũkwamũkĩra Kameme TV wega biũ. Ĩĩ. Ũkangeithĩria atongoria acio aitũ hau thĩiniĩ, Mheshimiwa Ragaro na Mheshimiwa Mwangi na ũcio ũngĩ. Ĩĩ. Kabisa, gĩgĩcokia ngatho na niĩ njingĩre thĩiniĩ wa ndereti kwatĩra nguhĩ mbũri ũrĩa ingĩenda kuga rĩ. Hĩndĩ ya gĩthurano hĩndĩ ciothe rĩrĩa gĩthurano gĩekwo rĩ, nĩ kũhanaga ta gũgũkorwo na ngũĩ kaũndũ keho. Koguo niĩ ingiuga mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo wĩ namba igĩrĩ tũgĩka gĩthurano kĩa president rĩ, mũndũ ũcio nĩ abatiĩ agetherwo kaũndũ angĩka kana onakorwo nĩ agetherwo onakorwo nĩ obici. Tondũ kaingĩ kaingĩ andũ arĩa makoragwo rĩmwe mena gathĩna kaingĩ nĩ arĩa rĩngĩ matindwo. Tondũ reke twarie ũhoro wa ma, mũndũ ũrĩa wĩ namba igĩrĩ akoragwo athurĩtwo nĩ andũ kuma 6 million kana rĩngĩ 5 million, ũgagĩkora mũndũ ũcio nona kũrĩ andũ maramũhokete atĩ no atuĩke mũtongoria wa bũrũri. Koguo nĩ abatiĩ agetherwo handũ, tondũ mũndũ ũcio ningĩ kũmũikia na kũu nja heho-inĩ mĩaka ĩngĩ ningĩ 5 no ekuoneka hena gathĩna mbũrũ. Njoke thiĩ kwa ihinda rĩrĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa referendum, reke twambe twĩcirie ũhoro ũrĩa andũ mekũrutĩrwo mawĩra na nĩgetha maũndũ mothe magĩcokererie. Otherwise Ngai na tũnjĩre hau thĩinĩ nĩ kĩario ũrĩ ũmwe. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Kĩai. Gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio na ũgeithie mũno andũ a Karagita. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello, good morning. Good morning, Joe Mundia. This is Joe Mundia from Ruiru. How are you? Tũrĩ ega mũno ithuĩ tũtirĩ na ũru Joe Mundia. Ũhoro wa Nĩ ndakena mũno nĩ kuona mũheshimiwa Eric Ragaro. Thank you, Joe. Geithia atongoria acio angĩ othe. Twagĩrĩka. Before nyingĩrĩte ũhoro wa referendum rĩ, I would request majority leader. No noguo Ragaro auga. Niĩ mbũrũ njikaraga Ruiru, I'm in biashara ward, na kuma harĩa njikaraga na gũthiĩ Majengo, it's just a walking distance. Kũrĩa thomaga kanitha, ndĩ kanitha nja nĩ nyonaga Majengo. We would like to be clarified, matwĩre ũhoro ũcio majority leader auga. Akorwo nĩ mawindire, ĩkorwo ĩrĩ officially na andũ merwo, because that thing is happening. Na Wanjikũ atige kũhĩngĩcwo, tũtige kwĩhithĩrwo. That thing is going on. Andũ marerwo marĩhe mbia icio waigua Eric akiuga hau. Na no ndĩhoe mũno mũndũ gwĩtwo majority leader ena hinya na ena power nĩ oke Ruiru, ithuĩ tũikaraga Ruiru na tũrĩ a Ruiru. Ũhoro ũcio augĩra hau, ndaigua akiuga Thĩka, auga Ruiru nĩ wa kũrĩa kũngĩ, ndikwaria ũhoro wa kũndũ kũrĩa kũngĩ, no nĩ oke Ruiru aclarify tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrahapeni na nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩhia andũ thirĩ wa 1980 ona angĩ tũtiarĩ aciare rĩ. Ũndũ ũcio ona ndiramenya kũrĩa tũrorete ona hau hatirĩ na ũthii wa na mbere. Reke nyume hau na ndirĩ mũkenu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, ke nyume hau. Ningĩ rĩ ũhoro wa referendum njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Mbũrũ, this is not the time for us to do referendum. Angĩkorwo mawatho marĩa marenda kana maũndũ marĩa mangĩenda mekwo amendment no mekĩrwo mbunge rĩ, let us be done there. Ũngĩririkana mbeca iria tũrahũthĩrire ona tũkiugaga ũhoro wa handshake, ithurano icio igĩrĩ mbũrũ nĩ mbeca cingĩatwara Kenya mĩaka ĩngĩ ta 10 na hau mbere, akorwo nĩ mabarabara, akorwo nĩ kũrĩa kũngĩ. Njuge atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũhoro wa referendum, reke tũtige gũcreate itĩ, tondũ rĩu nĩ haha nĩ itĩ tũcũthĩrĩirie cia andũ marenda gũtengerwo na wana yuthi nĩ gũthira marathira, no nĩkĩrona makĩnyua njohi nĩ gũkorwo marĩ desperate nĩ ũhoro wa referendum. At this moment niĩ ndingiuga twĩke, and I support Uhuru Muigai Kenyatta ũguo araugire, and I also support the handshake 100% ya mũndũ gwĩtwo Honorable Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Tũrĩ hamwe mũno, no wĩre majority leader that thing must be clarified officially. Andũ a Ruiru ti akenu. Thengio mũno, thengio mũno, thengio mũno Joe Mundia nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Ndwakĩigua ũhoro ũcio bwana Icio Igoya? cio tugire tũgũcira obici-inĩ. Nĩkĩo tũkoragwo twĩ haha nĩgetha tũgasolve maũndũ maya mamwe. Good morning. Ĩni ũcio. Ĩ wa Mũnyĩrĩ wa waya, ũhoro wa rũcinĩ? Ati mũru mũthĩ gũkũ Thĩka. Ĩ. Gũkũ no mbura. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Geithĩria athuri acio hau. Twageithĩka. Matongoretio nĩ majority leader hau. Ndageithĩka. Ĩ rĩu rĩ. Ĩ. Ningĩre thĩinĩ wa mjandara wetu. Nĩ njuge atĩrĩrĩ. Ona ũndũ ũcio no ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ twarĩtie na mwathi haha tũkĩũrio kana president nĩ agĩrĩirwo nĩ kwaria, tũkiuga nĩ agĩrĩirwo nĩ kwaria. Na nĩ arekire wega nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwaria. Nĩ kwaria ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ o ũtũre ũkirĩte nyũmba yaku ĩthogothane, ĩtũre ĩthogothanĩte ĩthogothanĩte nawe no gũkira ũkire. Ũkirĩte. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ no ũngĩgĩkira mũno rĩ, nyũmba yaku no yũre. Na nĩ arekire wega nĩ kwaria mĩario araririe. Ũguo njuge atĩrĩ twaigire ithuĩ ũhoro wa referendum ca. Tondũ ithuĩ thaa ici rĩ mũndũ witũ rĩ bara nĩ thũkie nĩ mbura. Andũ nĩ andũ aingĩ nĩ matwarĩtwo nĩ mbura. Rĩu maũndũ marĩa tũngĩrakorwo tũgĩciria nĩ maũndũ ta mau. No ti maũndũ ma gũcoka irebe-inĩ atĩ tũtuĩke atĩ nĩ tũgwĩka referendum. Rĩu koguo niĩ njuge atĩrĩ president arekire wega mũno. Na athiĩ na mbere ona kwaria nĩgetha rĩrĩ tũtikae gwĩkira thĩ twĩragwo atĩ maririe maya reke arute kanua-inĩ gake tondũ nĩo maikarire thĩ rĩ. Atwĩre ũũ no ũũ no ũũ nĩguo tũiguanĩire no tũtiiguanĩire. Na arabu ndũng'ũ witũ rĩ niĩ no njũrie majority leader atĩrĩrĩ tũronire kanjũ ĩgĩra andũ a kũrĩa Jamũhũri kũrĩa Madaraka market gũkũ Thĩka andũ mararĩ na indo kũmeherie nĩ marakĩregire kũmahe notice nĩkĩ ya kĩndũ ta mweri ũmwe kana ihinda rĩigana ũna. Haya kĩũria kĩega mũno haha nĩ egũcokia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku Mũnyĩrĩ. Haya. Haya, asante sana. No twanjĩrĩrie na kĩũria kĩu kĩa Mũnyĩrĩ kamũira tũthiĩte mũno. Kũrĩa wa mbere nyambe njuge twĩna mũbango mũnene mũno wa gwaka mathoko ma Kiambu. Twambĩrĩirie na Thĩka, Kiambu taũni, Ruiru, kila mahali tũraka thoko nyingĩ mũno. Na koguo nĩ gũkĩrĩ na mũtaratara ũcio. And I'm very sure atĩ ũngĩigua andũ makĩirwo mehere handũ nĩ marahetwo prior notice. Na angĩkorwo matirahetwo prior notice, ndaima haha nĩ ngũrie ũhoro ũcio nĩgetha ũngĩkorwo matirahetwo prior notice, maheo time ya mũndũ gwĩbanga nĩgetha amenye haha nĩ harĩa ekuona na tũmuonie harĩa hangĩ egũthiĩ na nĩngwenda kũmenya gĩtũmi kĩrĩa hihi kĩratũmire tondũ nakuo gwĩkaga atĩrĩrĩ mbũrũ nĩ kũrĩ andũ menda gũka menderie bara na Kenya nĩ tũrĩ culture ĩyo ya mũndũ akaimĩra handũ ũmũthĩ akaiga kĩbanda rũciũ hwainĩ erwo eherie akoria arendwo athiĩ kũ na ciana ciake irĩaga no araigire ira koguo rĩu you know he maũndũ mau mothe. But I can tell you something atĩ thirikari ya Kiambu nĩ very fair kwĩ mũndũ wothe. Ithuĩ tũtirenda kuona mũndũ ũracaba na ningĩ ũririkane twĩna problem ingĩ iroka ta rĩu hawkers, ũhoro wa hawkers no nginya tũngĩrora na njĩra nyingĩ. Nĩ ũraigua kwĩna threat ya cholera. Na kwĩna threat ya cholera ĩ mũndũ no ekwenda aimĩre na njiko yake aruge cabaci na ndakorio. We appreciate atĩ nĩ ciana ciaku ũrethera mũtu but again reke twĩke maũndũ within the confines of hygiene nĩgetha nĩguo tũkĩmenyere andũ arĩa kĩ andũ arĩa angĩ. Haya tũcoke ndĩmũgwetere handũ mũrarera kĩũndũ kĩu ũroiga atĩ mũndũ agaikara aikara mwaka ũmwe mumwiroreire acoka mũkanjia kũmũria he bara kĩrĩa ĩtagwo Southern Bypass harĩa Kiambu Road harĩa tineirie hau thĩ rĩ hena andũ maranjirie hawking 2 weeks ago. Rĩu no mwene ndoni nĩ aranjĩtie gwaka nĩ ũgeraga ũgĩthiĩ mũciĩ wacoka wathiĩ harĩa Eastern Bypass ĩkĩraga Thika Road hau thĩ rĩu hatuĩkĩte ta kĩ ta gĩthũrai-inĩ thoko. Rĩu inyuĩ rĩ mũrenda mũikare hau andũ acio meyake nĩgetha mwanjie mĩaka ĩtano mwanjie kũmaingata. The time kũ act rĩu bwana Ikonya rĩ nĩ ũmũthĩ matarĩ maretuĩka But again, established. also appreciate atĩrĩrĩ na rĩu kwanja ũngĩrora Kiambu nĩ kũrĩ problem ĩmwe proximity itũ na Nairobi. Actually no ũkoraga ta rĩu Kiambu town most of hawkers arĩa makoragwo maihũire kũu Kiambu town ti a kũu nĩ mũndũ waima Nairobi oka hwainĩ tondũ nĩona kũndũ atekũrio nĩ mũ nĩ kũndũ mategũtinda magĩteng'erania but nĩ tũrarora ũhoro ũcio wothe tondũ no nginya tũngĩrora na njĩra The point nĩ mũtige kũreka andũ meyake in the wrong place mũcoke mwanjie kũmeheria after a few months. Hĩndĩ ĩrĩa matuĩkire almost permanent. Hau ndiregete. Haya tũcoke harĩa discussion ĩrĩa Tũgĩthiĩ Referendum. Kamũira ugĩte ũndũ Ragaro reke ngũrengere kĩũria nĩgetha ũtukanie ciothe. Miguna Miguna rĩ ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 4 rĩ Raila augĩte Miguna Miguna augĩte Raila nĩ dictator. Augĩte atĩ reke ngũthomere haha. Miguna accused the former prime minister of political dictatorship and intolerance and building an edifice of political impunity within ODM where his word is like fiat or even the 10 commandments of God. Mũndũ ũgwĩtwo Ababu na Mwamba etire Raila Ayatollah. Nĩ tondũ auga ũrĩa auga his word is law. Ayatollah rĩ ũ? Ayatollah Khamenei ũrĩa wakĩrĩ wa Khamenei nĩ Ayatollah wa mbere. Ayatollah no mene title. Kwena Ayatollah Kwarĩ na mũndũ Ayatollah dictatorship ũrĩa wanyitire Americans. Rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Miguna Miguna na drama iria tuonete rĩ na no cirathiĩ na mbere rĩ nĩ threat kũrĩ handshake ĩno ya mũtongoria wa bũrũri na Raila. Ngwanja na referendum. Hauma na referendum question. Rĩrĩa twathondekire kĩndũ gĩgwĩtwo unity office, tuga twathondekire tondũ rĩu nĩ twanyitanire hamwe tũgĩthondeka unity office ĩrĩa ĩkuoya mũndũ wa gwitũ ũmwe na mũndũ wa mwena ũyũ ũmwe, marehe andũ aya angĩ 14 maikare thĩ marĩrĩrie maũndũ mamwe. Maragĩrĩria kĩ? Maragĩrĩria maũndũ matano: ethnic antagonism, devolution, inclusivity, corruption and divisive elections. Anyita? Ethnic antagonism nĩ tũtige kũrora mũndũ na kabira, ona kwandĩkwo wĩra, mũndũ andĩkwo wĩra na maratathi, ndũkandĩkwo tondũ wĩ Njoroge na ũrĩa ũragwĩka interview nĩ Kariũki. Wanyita? Ĩyo nĩyo antagonism. Devolution, tũrore devolution nĩ kĩ amwe marathiĩ na mbere gũkĩra arĩa angĩ. Tũgũ support Pokot atĩa, West Pokot County angĩkorwo me thutha, na Kiambu nĩ mathiĩte mũno, nĩkĩ kĩratũma mathiĩ na mbere, nĩgetha tũtikaugage county fulani ĩ thutha gũkĩra county fulani. Aya, inclusivity, tukirora inclusivity in two parts. Andũ amwe maiguaga matarĩ Kenya na amwe maiguaga me Kenya kũringana na ũtongoria ũrĩa wĩ hau. Rĩu inclusivity ĩgĩũka ĩkĩnyitana na kĩndũ gĩgwĩtwo divisive election. Ha divisive election tukirora tukiuga atĩrĩrĩ, ta he mũthuri waria ha auga atĩ ũcio warĩ na mirioni 6 ĩ ũkũmũtiga nja na ena andũ ake ara control. Nwanyita? Rĩu tukirora tukiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũikara thĩ haha ha divisive politics na election, twethe ũrĩa tũkũrehe andũ aya othe ha hamwe. Hau niho mindset ya referendum ĩrokĩra. Mindset no ti kuga referendum nĩ yarĩ discussion-inĩ. Koguo referendum ĩngĩũka ta discussion, tũmĩrore na mĩena yerĩ, wega waguo na ũru waguo. No tũtikarore referendum tondũ nĩ Raila. No turarora ma point maya matano. Point number 4 nĩ ĩrarehe referendum. Tũngĩikara thĩ tũmĩrore wega, referendum no tũmĩtĩkĩre kana tũmĩrege. Tũtige kũrora referendum ĩhane nĩ ODM. Haha Miguna, Miguna no iga Raila nĩ mũrĩabi, nĩ ndinyuaga njohi. Tuge ũyũ nĩ anyuaga njohi, ndinauga nĩ anyuaga, tuge. Tiga kũgerehe maũndũ rĩu mangĩtũma Okay, sawa. ndĩ mũhonoki niĩ rĩu Okay, maũndũ ndauga tuge. Ndauga tuge. Konya nĩ mũhonoki. No ndauga atĩrĩrĩ, tuge nĩ Kanitha nĩ ũitoĩ Okay, athiaga ĩrĩ korwo nĩ okay, mũhonoki. tuge nĩ anyuaga njohi. For example. Angĩkorwo nĩ anyuaga njohi, thĩna wĩha? Angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi, thĩna wĩha gũka ũkĩnungaga njohi? Raila nĩ athire kuona Miguna e mũrebi kũringana na Miguna. Kwarĩ Ũcio ti ũtukũ thĩna. gatagatĩ. Nĩ warĩ ũtukũ gatagatĩ, ti thĩna. Nĩ time ya Raila kwĩka atĩa? Kũrelax. Nĩ anungaga njohi. No Raila ũcio Miguna aroiga atĩ athiaga ndahotaga kũrũgama rĩ, nĩ ateng'eririe thigari Miguna akĩkururio. Nĩ tuonaga video Raila agĩteng'era. Ahotaga gũteng'era atĩa angĩkorwo ndahotire kũrũgama? Nĩ ahotaga kũmũnyita mathiĩ mwena ũyũ? Ĩĩ. Miguna nake nĩ akorwo sincere. Raila rĩ, nĩwe baba, ta baba wa mũciĩ, nĩwe baba wa party. Nĩ ta Uhuru andũ metagĩrĩra aria, ona mamwe moigaga Uhuru nĩ eria ũhoro ũyũ tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tondũ he ũrĩa ũrarigwo ũgũthiĩ atĩa, nĩ ũgũ antagonize thoguo. Koguo ona ithuĩ twetagĩrĩra Raila arie ũrĩa egwĩka, na angĩkorwo Raila auga ũndũ wa referendum, for example, Miguna aroiga nĩ law rĩ, ĩgũkĩaga gũtuĩka law atĩ na nĩwe mũthee wa mũciĩ. Miguna Koguo Miguna nĩ threat kwĩ nĩgetha ta summarize, kũringana nawe Miguna nĩ threat kwĩ handshake? Miguna nĩ threat kwĩ handshake mĩena yerĩ. Na njĩra ĩrĩkũ? Mwena wa mbere, no gũtirĩ mũndũ ũramenya nũ ũrarehire Miguna hau ha Sonko, tondũ Sonko ndanamũrehe. Nguru ĩ metha igũrũ. Nguru ĩ metha igũrũ, no nginya ĩkorwo ĩrehetwo. Angĩkorwo arehetwo nĩ mũndũ wa mwena fulani wa Jubilee rĩ, nĩ mũndũ ũrageria kũrehe thigithigi Jubilee-inĩ, na nĩ mwena witũ rĩ, angĩkorwo Miguna nĩ akũregwo, nona ithuĩ tũtiarĩtie ũhoro wa Miguna, no niĩ nĩ ngũkĩaria. Angĩkorwo, for example, mũnene witũ no oige Miguna nĩ atuĩke, nĩ etĩkĩrio atuĩke deputy, mwena witũ nĩ tũgũkena mũno, no tũ antagonize mwena wanyu, tondũ gũgũtuĩka mũndũ witũ aracukuma Miguna kwanyu nĩkĩ? Na angĩkorwo nĩ tũgũkira Miguna ahihinywo mwena witũ, he andũ a mwena ũyũ gwĩtwo Nyando, haha Gĩthumo, Nyando ũkĩingĩra Gĩthumo taũni, mekuga Raila akira Miguna ahihinywo rĩa kerĩ. Mwathi oro ũguo ikonya. Mwathi ũguo kuona atĩa Miguna na drama ici tũrona the bũrũri, anga nĩ citizen, anga ti citizen, anga nĩ deputy governor wa Nairobi nĩ arathurwo, is he a threat to the handshake? Aca, ti threat. Miguna rĩ, nĩ mũtongoria wa an illegal organization, kũu nĩ rebel. Nĩwe general nĩ ndahithaga wa, ena, wa National Resistance Movement. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩa nĩ oigaga nĩ kĩmilitary gĩa kũ resist bũrũri. This is a democratic country. Na wĩ na rĩu nĩ ũraigua kwĩna handshake, koguo andũ nĩ manyitanĩire, both arĩa me thirikari na arĩa me opposition, nĩgetha marĩrie ũrĩa mangĩtwara bũrũri ũyũ na kĩ na mbere, na makaiguana. Maũndũ macio ma highlightwo nĩ Ragaro, marĩa magĩrĩirwo kwarĩrio, marĩa meciria-inĩ mao rĩ no mateithie bũrũri ũthiĩ na mbere. Nake hena mũndũ wĩna jeshi yake ya kũmomora bũrũri ũyũ. Juma nĩ nda ngari yakwa nĩ yacomorirwo nyamũ ciĩtagwo side driving mirrors na reflectors. Kũ? Gwakwa hau nja. Ndarũgamire ngari ĩĩ, na nĩwakĩmenya kũrĩa njikaraga hau nja. Ngĩingĩra nyũmba, ngĩhingũra gate, ngĩingĩra nyũmba, ndagĩka 15 mũirĩtu wakwa akiuma kĩanda, ndi nĩkĩ kaĩ driving mirror ithire kũ? Ngiuma nĩ maitirĩ ho na reflectors nĩ ciarutĩtwo. So rĩu ngĩciria, rĩu ngwĩka atĩa? Na nĩ Saturday afternoon na ngari ndũrĩ twareta ĩna driving mirror. Ngĩciria njũke Kirinyaga Road nĩgetha thiĩ ndore nduka kũrĩa. Rĩu ngĩcemania na mũndũ hau, ikĩnjĩra, "Ah, mzee, tuko nazo." Ũngĩma nĩ ikinyire gũkũ. Zimefika, zimefika. Wĩgũrĩre side mirror ciaku. Zimefika. Imepanguzwa. Rĩu rĩ, nĩ ndaiguire makiuga nĩ mararakara mũno, tondũ ndaririe nao makiuga nĩ mararakara mũno tondũ gũtirĩ na wĩra wa kũruta weekends, tondũ kuma handshake yekwo tũtikoretwo na wĩra. Rĩu ũtarĩ na handshake nĩ tũrakorwo na wĩra mũingĩ mũno. Tondũ ngari nĩ irathũka ikarehwo rĩ. Hapana, hapana. Ha waingĩra Kenya Road, marĩa ciothe ciĩ hau rĩ nĩ cia ODM. Matirĩ na opportunity ya gũthiĩ kũhũyũka. Matiregete gũtua nduka. Matirĩ marathiĩ demonstration. Rĩu rĩ, rĩu ũyũ rĩ, koguo nĩ is a rebel. So e rebel ndangĩcenjia maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere. Ikonya. No kũhũyũka. Ngwĩrire na ndĩreka wega mũno mwathi nĩ akonfirm ũhoro ũrĩa ngwĩrire. Andũ arĩa marakarĩte mũno bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa magĩte mweke wa gũtua nduka, andũ arĩa magĩte mweke wa kũ demonstrate, tondũ mademonstrataga makarĩhwo. Hingo ĩrĩa monaga Uhuru Park ti wendo wa ngoro, nĩ kĩrĩa kĩraimana na ũhoro ũcio. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, he kĩũria Ragaro arega gũcokia haha na nĩkĩo ngwenda gũcokia, ndĩmũconfirmĩre, ndĩmwĩre ũhoro wa ma ũguo Miguna aigaga. Raila nĩ dictator. Raila twanonio video ciake akĩnyua njohi, ũguo nĩ mũrevi. Ũguo gũkorwo atĩ arĩ kũu e mũrĩu is not a surprise, na atũre e mũrĩu. Raila nĩ mũndũ ũtangĩtĩkia, atũraga ehithĩire kahiũ na thutha, koguo he can stab you at any time, na gũtirĩ mũndũ ũĩ Raila wega ta Miguna, na nĩ andĩkĩte nginya ibuku. Na Raila nĩ kũĩkaine wega nginya acũnga ndokĩragio, ndũngĩmũkĩria, na ũrĩa aiga nĩ watho, na nĩkĩo wonaga andũ aya matũraga mamumĩte thutha, na nĩkĩo ũraigua Ragaro baba aiga ndarenda rĩu kwehera, atĩ ndũraigua akiuga ndarasupport handshake, no nĩ arasupport baba, na baba nĩwe weka handshake. Ndũraigua rĩu ũkona rĩu hau nake handũ ũrorĩra, no nĩ ti kwenda gwake nĩ kũguoyohio maguoyohio, tondũ rĩu ningĩ gwĩka atĩ tondũ nakuo kwao rĩu thĩna wao wakorwo nĩ kĩndũ kĩmwe. Ragaro rĩu angĩka angĩkarararia haha kana arie ũru wa Raila, thĩna ũkũmwambia kwao gĩcagi ĩ Kogero kwao nĩ gũkwambia kũhũrwo na kĩ na kĩ, na ndũgagĩtĩkĩre gwĩka ũguo tondũ royalty ĩ bata. Koguo etĩkĩre gũcokia kĩũria kĩu atĩ mũndũ ũrĩa tũradio nake haha nĩ dictator. No haha hegie Miguna Miguna, ndĩreciria Miguna Miguna nĩ tũmũhete unnecessary attention, tondũ tũtiraria ũhoro wa mũndũ wĩ bũrũri-inĩ, no tũratũma a dictate maũndũ marĩa tũreka bũrũri-inĩ. Thaa ici twĩna maũndũ maingĩ mũno as a country we need to talk about. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, njũĩ ciothe nĩ ituĩte nginya riara, maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrona ma mbura no ndaka-inĩ ndĩrĩ yaiyũra. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa matũkoniĩ gũkũ mothii wa na mbere. Nĩkĩo rĩu Uhuru na Ruto akiuga atĩrĩrĩ, reke twambe tũige politics kando, twambe twarie ũhoro wa development, twambe twarie ũhoro wa gũkũria bũrũri. We agree atĩ siasa cia gĩthurano gĩkĩnjĩ ciambagia mũthenya ũyũ ũyũ ũngĩ kuma gĩthurano gĩathira, but again we also need gũkorwo kũ make sure atĩ naguo bũrũri nĩ wathiĩ na mbere. Koguo nĩ ndeciria atĩ nĩ tũrahe mũndũ ũgwĩtwo Miguna Miguna unnecessary attention. He is a nobody, no nĩ gũtũmĩrwo aratũmĩrwo nĩgetha ascare andũ ta ũrĩa Sonko aramũtũmĩra na mĩnyonyo yake. Gũtirĩ handũ marĩ maria, na nĩ oĩ wega biũ atĩ gũtirĩ handũ ekũ approve nĩ mbunge ya Nairobi, na nĩ maigĩte wega biũ. And again, and I want to say this on national television, ũrĩa bwana Mwathi aigire, watho ndũngĩtĩkĩria Miguna Miguna ona rĩtwa rĩake gũkinya in the committee, in the what you call the appointments committee ya bunge, tondũ he is not a member of Jubilee, and the law is very is categorical. Ndũngĩrehe mũndũ wa kĩama kĩngĩ kana ũtarĩ kĩama ũke ũmũrehe, because ticket ĩno ĩ haha ya gĩtĩ kĩa Nairobi kĩa governor nĩ ya Jubilee, is a Jubilee ticket. Ĩyo ndũngĩmĩeheria, na ũcio nĩguo watho. Comment yaku ya muthia, bwana Ragaro. Comment yakwa ya muthia nĩ atĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo handshake. Handshake yatũmire amwe mage wĩra ũguo kũratuĩka na amwe makĩona wĩra. Arĩa magire wĩra, I'm very sorry, nĩ methe wĩra wa bata, mekĩre tai na mathune macati, moe mĩkĩ, marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Handshake ĩno nĩ yarehire maũndũ matano ma kũ discuss, na nĩ tũikare thĩ tũ discuss maũndũ maya matano tũtekũrora mwena ũrĩa mũndũ arĩ. Na maũndũ maya nĩ mekũrehe maũndũ mangĩ maingĩ tũngĩhota gũthondeka bũrũri. O ta ũrĩa ngugaga atĩrĩrĩ, divisive election nĩyo yarehire meciria tũkorwo mũndũ ũrĩa wagũire akorwo prime minister, ũrĩa woire atuĩke president. Na angĩkorwo ũndũ ũcio no ũtũme andũ aya magũire mone onao marĩ thirikari-inĩ rĩ, ti ũndũ mũũru. No tũtigacirie atĩ ũrĩa wagũire tondũ Raila nĩwe ũgũaga, for example, rĩu arenda gũtuĩka prime minister. Tũtige gwĩciria ũguo, tondũ at the end of the day prime minister one day no ĩkorwo ũndũ wa bata mũno bũrũri-inĩ, tondũ ndũramenya we ũgakorwo kũ mũthenya ũcio ũngĩ. Koguo tũtikarore prime njũru kana referendum njũru. Na no nyende hau noho ingĩenda kũrĩkĩrĩria na njuge Kenya nĩ ĩmwe, twenderee hamwe. Na ũndũ ũyũ wa Kiambu nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia na mũthuri ũyũ. Very good. Mwathi. Bũrũri ũyũ tũikare tũkĩririkana nĩ witũ mbũrũ. Nĩ tũrareherwo debates nĩgetha tũkorwo ci mĩtwe-inĩ itũ. Nĩgetha twacemania na kũu nja rĩ, handũ ha kwarĩrĩria ũrĩa tũgũthondeka biacara na ũrĩa tũgũtonga, tũgũcaria ũtonga rĩ, tũratinda tũkĩ waste time kwaria ũhoro wa Miguna Miguna, na nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũrumanaga, ta rĩu no igua nĩ mahĩtia mũno, nĩ arumana mũno, nĩ tũĩ ibuku-inĩ rĩake nĩ amũrumire mũno, nĩ mũndũ actually kĩndũ niĩ ngoragwo na thĩna mũno na Miguna Miguna tondũ ndũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na niĩ mbũrũ umenye maũndũ makwa ũcoke twahĩtania rĩ, no ũgũthiĩ gũtangatha. Tondũ the closer, tondũ everybody nĩ arĩ weak spot. Rĩu ndũngĩtuĩka we twaikarania nawe, ta rĩu we nĩ nyona tũikaranagia, twanjie kũmatania ũguo, yona twĩ na nja, ũcoke ire mũthenya ũmwe nĩguo ũcoka wĩke atĩa, ũnyanĩke haha. Is a very wrong. Nĩ kuonania ndũrĩ rũkobe, una adabu. Na nĩ thĩna mũnene mũno. Andũ aitũ, nĩ tũthiĩ kwaria maũndũ maya ma gũte mathaa. Twĩna wĩra mũingĩ mũno wa gwaka bũrũri ũyũ. Kwĩna 5 pillars. Ta rĩu ambunge nĩ magĩrĩirwo gũtiga wana ũcio wa gũthiĩ kwaragia ũhoro wa Miguna kũndũ guothe, manjie kwaria atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ, ũhoro wa nyũmba rĩ, kwĩna sheria ĩthondeketwo ya gwaka manyũmba, tondũ ndaiguire maragwaka manyũmba 500,000 in the next 5 years. It's a nonsensical thing, ũngĩnjũria, because it's a very short term thing. Ta bũrũri twagĩrĩirwo kuona maceria rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere twanjie kuonania ũrĩa kũrekagwo nyũmba 200,000 o mwaka, na arĩa maraka nyũmba icio magasapotwo, tondũ bũrũri ũyũ population ĩgĩkinya 2030 gũgakorwo kũrĩ andũ 80 million. Koguo gĩka nyũmba 500,000 bũrũri witũ in the next 5 years, you have done nothing. Kiugo kĩmwe kĩa mũthia. Gũtirĩ na kuga ũũ, gĩtĩ gĩa prime minister gĩkĩ tũrenda tũ create na referendum ĩ, ti kwenda tũrenda kũgeria, twanakorwo nakĩo, koguo ti ũndũ mũgeni na gĩtiatũteithirie. Koguo ti ũndũ tũrenda kũgeria, ũcio nĩ ũhoro tũgereire na tũkora ndũngĩtũteithia. Na nĩ wega rĩu tũgĩkinya handũ twĩ ta bũrũri kana twĩ ta andũ hakũmenya atĩ wagwa nĩ wagwa, no ũgetĩkĩra nĩ wagwa. Koguo ithuĩ rĩrĩa rĩothe twanakorwo tũtarĩ na mweke wa gũtungata, we accepted. Ta rĩu ngĩra mwena witũ, Moi atwatha, we did not have a problem. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ, Bwana Mwathi, Bwana Ragalo, thank you so much. Majority Leader, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa